Gathia nginyagia nyama kima mura ndio ni refujo gathia gatarera bathi rĩrĩa thiaga maraba MC Karanja we mwega kari we mwega gĩthuke we mwega tetekeria niĩ ndaikarĩte tũkĩrigania na mũirĩtu mwanake mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka mũirĩtu mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka mũtinia mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka mũthuri mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka ndaikia rĩu kana gake nĩndĩgĩtagwo ithe wake koguo no nginya ũke na kana onaga ndikũmũciarithia na agĩkara mũndũ atagĩte ihu ngũgĩre ũnjĩkĩrĩre we ihu ta we MC Karanja no kiumia kĩmwe koe narĩo wĩna hinya mũno we no gũtiga gũkũ ũrĩũka na Nissan ndũgoke na ngari ĩrĩa oka na Nissan ũkaumĩra na haha kamoka magũrũ kahora ũtukũ kahũrahũra mũrango hingũra nĩ mũtahi wa njĩra njũke wenda gũgĩkĩra ihu mũtahi nĩ mũkũrũ mũno na niĩ ndĩmwĩrĩte Karanja oka ndũkamũrehere thĩna oka tu mũkaingĩra gĩtanda mũgakoma we nĩ mũkakwa ndangĩrega kiwega cira hena ihu ũcoke rĩu ndĩmũtindĩke na ihu rĩu rĩkĩra nĩ handũ marigane rĩakwa gwathiaga nĩ MC nĩ ũrĩ ndĩhaga aca ndũrĩiguaga mũrĩ ona kũrugĩra irio mũhiki ũrĩa ndingĩenda no nyende mũhiki mwerũ handũ ha mũirũ ĩni nĩkĩ aikia acio erũ onekaga hana mũthũngũ ona agathakaria gwaku mũno ona aikarĩte thĩ na gĩtĩ andũ makoraga kaĩ mũtahi agũrire mũthũngũ arĩ Mũgĩkũyũ airu onekaga ta kũndũ waikirie Mũjaruo hena mũtumia ũngĩ wĩtagwo wa mũhu nĩ ũmũĩ wa mũhu ũrĩa mũkũrirũ ũrĩa ũkũnjĩraga ũhoro wa mũkũrinũ ndaũmenya ĩni no wende take aca Ego kwĩna aingĩ mũno gũkũ kamwe araigire atĩrĩrĩ atĩ ndaragai wa mũndũ ĩni ũcio ti mũndũ mwega thutha wa kuga ingĩmuoya rĩ ũcio ũrenda kĩna ciĩbuma rĩu kuma twagwakĩra nyũmba ĩno ĩgũcenjia mũtũrĩre waku na kĩ nyũmba ĩno ĩgũcenjia mũtũrĩre wakwa kũringana nĩ ngũhonoka haya nĩke twambĩrĩre nĩ ũkũhonoka ndahonoka rĩu njarie mũhiki ũkũhonoka nĩkĩ nĩgetha nyone mũhiki ona kũhonoka mũhiki ndahota kũnjĩtĩkĩra ndĩrona maũndũ-inĩ ma caitani no ndacokerera Jesũ nĩekũhota kuona rĩu mũtahi nĩaracokeria Jesũ na Jesũ rĩu ndangĩtũmeke mahĩtia Mungu wetu Yesu Kristo hapo ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa Nguyo-inĩ Nguyo-inĩ na ngĩkamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũkoretwo ũgĩ-subscribe no gũshare no gĩ-comment tũkwĩraga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyita mbaru nayo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwathiĩ na mbere gũkorwo tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tarakũngĩhoteteka tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara gũkuhĩgia na gũkuonia njĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi ũrorete na kuna maũndũ maku mathiĩte na mbere gũkorwo magĩikara thĩ kĩmwe gĩtũmi kĩnene mũno kĩgiĩ kwambĩrĩrio gwa channel ĩno na nĩ Ngai we mwene nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno moime thĩinĩ wa mathĩna marĩa marĩ na tũmatware na Grace imwe tuko tukiona Ngai agĩtũteithia nĩ gũkorwo tũkĩruta andũ arĩa matarĩ na manyũmba na arĩa mena mathĩna maingĩ kũmakĩra nyũmba na mũthenya ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthĩna wa Nyĩrĩ nĩ tondũ wa mũthuri wĩtagwo Mũtahi tondũ nĩ mũkĩmũĩ tukire nĩ tondũ Mũtahi akoragwo agĩkoma baranda-inĩ tuoka nĩgetha tũkorwo tũkĩmwakĩra handũ hake ha gũikara
nigetha ume baranda-ini aikare ta andu aria angi. Ino no channel ria thiini wa bũrũri wa Kenya ndijanjagi mundu kuria umite uria wikaga wira ucio tutigagira Ngai ithuĩ tugateithia tukehera. No mbere ya kunyitire ugeni mugeni witu muthenya ũmũthĩ nĩwega ngũrikani tũrakwĩra nĩ atĩ ona we mwena ũcio no ũgĩe na gwaku na tũkwĩraga gũtirĩ maũndũ maingĩ mũno kana formula nyingĩ cia kũgĩa gwaku tondũ Prometo Sacco makwĩraga angĩkorwo wĩna kĩeya ndũrabatara gũkorwo ũgĩkombora. Makwĩraga atĩrĩrĩ ũrathiĩ kũrĩo wathiĩ kũrĩo rĩ mũgatarana ukamera atĩrĩrĩ ndenda nyũmba ya ngoroba 2 ngoroba 3 bedroom 4 bedroom 5 mũgeka mathabu nao nyũmba yaku ũkerwo ĩkuma mbeca cigana ona ũrĩtũrehaga mbeca cigana oro mweri weka ũguo rĩ makũruta nyũmba-inĩ ya gũkombora magagwakĩra yaku mbeca icio ũrarĩhaga landlord rĩ handũ ha kũrĩhaga landlord rĩ ũkarĩhaga Prometo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ ũrate maraka nyũmba kĩaya-inĩ gĩaku na marahũthĩra mbeca-inĩ ciao koguo gũtirĩ kĩndũ ũrate. Kwĩna andũ angĩ makorwo menja abu nĩ menda gũkorwo magĩaka nyũmba gũkũ na hihi matũmagĩra andũ ao mbeca nĩgetha ũgĩũka gũkũ ũkanyitwo nĩ mshangao. Rĩu ũrabatara gũthiĩ gwa Prometo wathiĩ gwa Prometo ũkamera ndenda nyũmba magagwakĩra magaikara oro mũthenya marĩ gwĩkagĩria mbica makuonia nyũmba yaku harĩa ĩkinyĩte na magakuonia hihi ũrĩa ũrabatara gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩka. Macio nĩ mamwe ma marĩa ndakorwo ngĩgũtemera nĩ wega gũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ kũhĩtũkia namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku morie ciũria 0729506506 morie ciũria ciothe ũtangĩhota gũkũũrĩria nĩ mekũhota gũkorwo magĩgũcokeria na njĩra njega. O tũrĩa ndakorwo ũratũmũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe watwĩra gũkũ gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Nguyo-inĩ. Nguyo-inĩ. Gũkũ nĩguo kwanyu mũciĩ? Gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ. Ĩĩ. Ũngĩtua gũtarĩria mũndũ ũngĩmwĩra wĩ wa Nyĩrĩ? Ndingĩmwĩra ndĩ wa Nyĩrĩ. Ĩĩ. Gavana wanyu etagwo atĩa? Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga. MP wanyu etagwo atĩa? MP ndingĩhota kũririkana. Etagwo Kagucia. Kagucia. Ĩĩ. Ndamenya rĩu. Ĩĩ. Senator wanyu etagwo atĩa? Onake no njae kũmenya. Etagwo Wamatinga. Wamatinga. Ĩĩ. President wanyu etagwo atĩa? Etagwo William Ruto. Deputy etagwo atĩa? Gachagua. Attorney General etagwo atĩa? Attorney General ndiũĩ. Nĩguo karajani. No njae kũmenya. Geithia rĩrĩa baratwĩrorera geithia mabĩcitĩ maku merĩ ũrĩ okuo. Nĩndamũgeithia arata akwa. Nĩ okuo. Rĩu gũkũ tũkire Nyĩrĩ mũgũnda-inĩ wakwa ndarehwo nĩ MC Karanja njakĩrwo nyũmba nĩgetha ndiga gũkomaga handũ barabara-inĩ. Okay, nĩkĩ twambĩrĩrie twĩre atĩrĩrĩ Mũtahi ũkoretwo ũgĩkoma kũ? Ngomaga harĩa ibanda-inĩ iria ciahana thibitarĩ-inĩ. Ibanda icio ngomaga ndakoretwo nĩ andũ arĩa makĩenda kũnjũraga. Ngĩkaya mũno. Ndakaya mũno macũthĩrĩrio nĩ andũ makĩũra. Rĩu mĩkoma rĩyo ti mĩega. Njagĩrĩirwo ngorwo na nyũmba nĩgetha ngehingĩrĩra mũrango. Amba rĩu mũndũ ndangĩona harĩa ngomete. Na ngauga nĩ wega MC Karanja tondũ ũranjakĩra nyũmba. Amba rĩu mĩkoma rĩyo ya ibanda-inĩ nĩngũtigana nayo. Nduga nĩ thengio. Rĩu ũrĩa tũtarakinya hau ũguo rĩ ũngĩra andũ tũkire gũkũ thaa cigana? Tũkire gũkũ kĩndũ thaa 3:30 na nuthu. Ĩni. Tũkũrutire kũ? Mũrutire Mũrang'a. Ĩni. Ũgwĩciria tũrathiĩ kũ? Ndigwĩcirĩtie nĩ mũgũka. Mũndũ ũrĩa nyambire kuona nĩ Gĩthukĩ. Gĩthukĩ kwa njĩra ndĩkĩwĩra na ihenya. Nĩtũroka na MC Karanja nginya gwakwa gwakĩrwo nyũmba na mabati na mbaũ ciĩkuo. Na nĩ ndware. O rĩmwe ndacenjia nguo. Gũkũ hari akũhũrĩra thimũ woka tuoka. Rĩu tũtikĩrĩ gũkũ. Nyũmba ta ĩrathiĩ na mbere ndĩ hakuhĩ gũthira. Ndauga nĩ wega nĩ thengio MC Karanja. Rĩu rĩ ndĩrona tũgĩcimba we nĩ waracimba? We nĩ waracimba Karanja. Niĩ nĩ tĩri ndĩraikia. Hera andũ ũrĩa ndĩracimba. Rĩu inyuĩ andũ Karanja MC nĩ waracimba na niĩ ngaikia tĩri ta gĩciko. Hau mũkamenya ũguo. Na ena hinya mũno aracimba gũcimba ta macini. Nĩ ona ta njũĩ gũcimba? Mũno. Zaidi. Ũguo ũracimba korwo nĩ mũgũnda ndũgĩkĩrĩmĩte mũno. Hĩndĩ ũranyona kũrĩa taũni ona ta ndĩngĩhota gũcimba? Aca. Ndĩronaga ta kũndũ ũtarĩ wacimba. Ngona wĩra waku ũkoragwo ũkĩruta wĩra tu rĩu wa gũtwara ngari. Nĩguo ndĩreciragia. No rĩu nĩndana nĩũĩ gũcimba. Ĩni amba no ũhote gũcimba mũgũnda waku nawe kwandĩka mũndũ ũkagetha irio na ũkarĩa. Ĩni ndiona. Rĩu rĩu kuma twagwakĩra nyũmba ĩno ĩgũcenjia mũtũrĩre waku na kĩ? Nyũmba ĩno ĩgũcenjia mũtũrĩre wakwa kũringana nĩ ngũhonoka. Haya nĩkĩ twambĩrĩre nĩ ũkũhonoka? Ndahonoka rĩu njarie mũhiki. Ũkũhonoka nĩkĩ? Nĩgetha nyone mũhiki. Ndakũhonoka mũhiki ndahota kũnjĩtĩkĩra. Ndĩo maũndũ-inĩ ma caitani. No ndacokerera Jesũ. Nĩekũhota kuona rĩu Mũtahi nĩaracokeria Jesũ. Na Jesũ rĩu ndangĩtũmeke mahĩtia. Ĩkanĩra mũhiki. Atĩ waiga ũkũhonoka nĩkĩ? Ũkũhonoka atĩa? Ũkũhonoka nĩgetha ahiki mone rĩu ndirĩ na caitani na Jesũ. Na mone rĩu ndingĩka mahĩtia. Kũiya kĩndũ kĩene. Kana kũhũra mũndũ. Na ngeutĩra mawĩra makwa.
Na ndiga gukoma handu. Kibanda-ini. Wahonoka ukuhonoka no thi kanitha-ini. Eni. Ndithia kanitha haria. Etagwo ACK. Eni. Wahonoka uguthi umene wahonoka. Ngathi ndimere riu inyui tungatirie. Ndahonoka tondu ndakirwo nyumba. Na kire gatuma honoke niguko nduri nyitanagira na andu acio makanitha. Maundu-ini makwa. Na maica-ini makwa. Na andu acio no magurire maitu ithandu kwakua. Haya we wahonoka ri uguthi uingirite yuthi. Eni. Uguthi uingirite yuthi. Eni tukahuraga nyimbo namo. Ndimabundithie nyimbo cia Ngai. Iria ona ngihura kibulani. Ndiwe we bo yuthi. Ndire bo yuthi ndio kuingira. Itondu ri mutumia. Watu abangana twikire sound ya bass na soro. Nitukuira nyimbo. Andu ama mugambo mutungu. Andu acio matirige gwitaga guka mutahi. Ona maje tati. Ayuthi. Ona maje tati horo. Tondu gukura digitigira gukura karanja. Ona mono magakura. Ona riu tuega ona maje taguka no nditikaga. Na we niramenya niki kiratuma uhonoke. Nie kindu kiria ndirabatara kio ni nyumba na ngona gia kuria. Na ngie na muhiki. Abaye ndigikua no akae. Maundu macio tu. Rikirire atiriri ukuhonoka tondu urenda Ngai kana ukuhonoka tondu urenda mutumia. Nguhonoka tondu ndirenda Ngai. Na Ngai ucio acoke ona ndahonoka. Na riu ndauma njira-ini ya caitani. Riu ahemuka. Na ngamaruta kuu kanitha-ini. Tuka na kagiza. Ni ugeka uhiki? Eni. Tuwe kanitha kanitha mundu ahonoka no magwikithirio uhiki. Ni o kanitha yo. Eni. Kuu we ni gweka uhiki? Eni. Eni. Tweka uhiki riu andu ni mamwitigira. Arioneka ni andu makotugo mukaga mutai. Mutigathake nake. No tutakite uhiki nake no athakio ni andu. Ringi athiite na gutaha mai kana uthie nduka-ini. Riu urenda muhiki uhana atia? Muhiki ngoyo uria ngona mwega. Ndui riu nyumba TV. Yathira nduki riu no kwihariria karanja. Riu nyambirie kumacaria. Akimonagia nyumba ni weria. Akauga ndari kubu mutai we na nyumba ni nduka kuona. Na kuria munenga heka gikahataga. Guku kwa gavana Mwangi wa Iria. Akauka njira nyumba yakwa tugoka na kogiya guku. Na ni kari kahi. Kaigata karia kakagi. Tuona riu tocio ndagindaga. Tiri wiga riu we mundu wa church. Ndi mundu wa church. Mari gwitaga Mr Mutahi. Eni kuria kanisani. Na iritu. Ona arume. Ukoikia mundu wa kanitha. Tondu muruti kuu. Hena mutumia ungi witagwo wa muhu ni umui. Wa muhu? Ura mukuriro. Uria kunjira uhoro wa twete. Mukurino. Ndaumenya. Eni. No wende take. Aca. Ego kwina ikingi muno kukamwe. Araigire atiriri ati ndiragai wa mundu. Ucio ti mundu mwega. Thutha wa kuga ingi mweri. Ucio ronda kina cie buma. Tigara ndeto icio we, tigara ndeto icio we. Nona riu tamukaga kiruju uria muthaka. Riu ri ndenda kwira atiri ungienda mundu hana atia muhiki hana ta tutari. Aca tiga gutwire ahana atia. Muhiki uria ndingienda. No nyenda muhiki mweru. Mweru? Handu ha muiru. Eni. Niki? Aiki acio eru onekaga hana muthungu. Ona agathakaria gwaku muno. Ona ikarite thi na giti. Andu makoraga kai mutahi agurire muthungu. Ari kwe. Ayu. Oneka ta kundu waikirie mujaruo. Ona andu makaga gitio biu. Andu ala kanitha-ini. He nyimbo ndimairagira. Ona mbere ukinyite kuminira hau kanitha-ini ri. Koguo ri mundu no wende mundu tera turi muiritu ri urikia box hario mwire. Tondu njuri marakwirorera ri tamaririo mundu gukwenda. Riu iwe ndamwira murairitu. Riu tocio kunjaragiria. Aikone akanyenda nyumba yathira. No guka nake. Urenda kumwire urenda mundu hana atia? Kake. Ndukimwariria ario atakiui. Na ndirenda muiritu mweru. Ta muthungu. Muiritu muiru ndikumwenda. Na nigetha oka haha akoneka tari muthungu ndaikirie. Oke akirima gwakwa mugunda. Oikie muthungu mutumia mweru arimage mugunda. Ndarika macoeci. Riu aikara uguo ndegukiboeka. Ako tumuria akirithia. Ndarikara gwaka mwembe jare akomagu akaria ngima. Na riu etondu ni nyokaga manikiri. Ndire nyokaga. Ona ndatigire kunyoka. Ni riwacha kunyoka maniki. Uriwacha? Ngamba ngihia.
Ndathuka guoko kejina. Ha riu ugitigana nakuo. Ngia karota munyamu, ngia kamutundu gakihona. Riu ndunyoga maniki. Ngithuka ringi ngihia. Ngiyona na guoko. Ngigeka kamutundu, ngihona. Gitigana na wira ucio wa kunyoga mani. Na we ndora we ndiraruta mitigo miaga wi muthuri we. Ti wega. Niguo kiengoragwo njoketie. Ungira atia kari uhoro wa kunyoga maniki? Kari uro ndumurie ndakanyonga maniki. Tondu mundu anyonga maniki. Ni atigara atukindi. Munyamu-ini. Mwire atige. Ti wega. Mukanyie. Kari ndwaza kunyoga maniki. Kanyogaga. No oranjira no ni ndĩranjĩra. Rĩona rĩu kunyoga maniki ti kwega. Rĩu no nyogire maniki. Ucoka nyita munyamu ukamureta. Kaĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ kaĩ we ũramwĩra ndĩrakwĩra. Wewe ni mwana wewe ni baba yake. Ndiye ni baba yake. Na no nginya yoko ni tabia yake bila. Wewe roko ndĩanjogaga. Niĩ ndimona atanginyoga. Ukaida gitikira kunyita gutukana guoko. Ono ahiki. Ndagitikira ona kunyita hiba mucina moko make. No ahiki. Ngũrire atĩrĩrĩ. Waiga nĩ ũkũhonoka. Eni. Takolewa. Ũrĩtagwo Apostle. No jitwo Joseph Mutai. Eni. Joseph Mutai Kirunyu. Akuba. Eni. Uguo nĩguo ũkoragwo ũgĩtwo. Eni na nyĩmbo cia Ngai nĩ ndĩcio kũhũra kanitha-inĩ. Ũrĩhũraga atĩa? Ta rĩu harĩ ronge ndĩmahũragĩra. Wĩragwo Waine twĩtwo gũkũ matikwenda gĩthweri. Maini ona gĩthweri hatirĩ thĩna. Ta rĩu rwahũrĩtwo. No kangeithagia kũu thĩinĩ twĩna kahari. Eni. Rwahũrĩtwo. Paulo na Sila waliomba na imani yake Mwenyezi Mungu milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Watoto wa leo wakiomba na imani yake Mwenyezi Mungu milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Vijana wa leo wakiomba leta msikaranja, leta kari. Vijana wa leo wakiomba na imani yake Mwenyezi Mungu milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Wasichana wa leo wakiomba na imani yake Mwenyezi Mungu milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Yakina mama wa leo wakiomba na imani yake Mwenyezi Mungu milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Wazee wa leo wakiomba na imani yake Mwenyezi Mungu milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Rwagwande rwakaniza hivi. Rwagagatia. Rwagatuone. Ndio tuoretha. Tukundira Ngai. Ugethaga iretu. Hau to kwondekera. Tarugo rere rwagaga. Paulo na Sila waliomba na imani ndũkaiyenda gũtũgĩrio. Na imani yake Mwenyezi Mungu milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Rwatũgeithia. Leta msikaranja, leta kari. Mungu wetu. Yesu Kristo. Hapo. Teriga Yesu Kristo. No ga kumugweta oreia cia ndacie. Rĩu bauga. Ceza waka. Rĩu rugaga atĩa? Chaka itogirio waro ukihura kibuzu kauga Mungu wetu. Yesu. Wakaigeria. Yesu Kristo muthuri ucio nĩ mũi. Yesu Yesu alikuwa mtoto wa Mungu. Alifanya nini? Alifanya hivi. Wakaeleza watu mambo ya kufuata Mungu, wakaona kama si kweli. Baada ya kumsulubisha ukakuwa usiku na kulikuwa mchana. Wajua alisulubishwa saa 9 mchana. Ukakuwa usiku mpaka saa 12. Watu wakaona alikuwa mwana wa Mungu, baada vile wamemuua na giza ikakuja. Wakaanza kusema, alikuwa mwana wa Mungu. Wakatoroka. Ugo ndio hujagia. Ndio hujagia.
eri no ria riukirie Lazaro ukamera tatwe ni ndiko mahunjiri horo Lazaro ngimahunjiri atia ukamera nyinyi watu wa kanisa niu nditagwo Mutahi Kirunyu Gatuba na niĩ nĩ thomete Bible na ũhoti wa Jesus Christ nĩ ndĩũĩ harĩ hĩndĩ ariũkirie Lazaro ena thikũ ithatũ kaburi-inĩ nungĩte akĩmwĩra Lazaro wake up agĩũkĩra harĩ hĩndĩ ahonirie kipofu gĩtonaga agĩkĩra kamata na ndoro gĩkĩona koguo ũngĩhoka Jesu ũmũhoe ona ũhũtĩte no one akwete hinya wa gũthiĩ handũ na ũrute wĩra kĩbarũa ũthiĩ ũkore mũndũ ũmwĩre ndĩmũhũtu thimĩra ona akorwo nĩ tharatue kana ngũkuĩre mahuti ma ng'ombe no ũtahota Jesus Christ ndegũkwĩhinya ta ũcio no ũire tarĩ tũtwĩre nyũmba nĩ wakĩrwo rĩ ũngĩruta wĩra atĩa kanitha Sunday tũtwĩre harĩa mbere ũkĩruta wĩra ũmere nĩ ũrakĩirwo nyũmba ndingĩmera rĩu andũ a makanitha ona niĩ ndĩmwĩcenyuĩ nĩndakĩirwo nyũmba nĩ MC Karanja ambaye rĩu nĩngũhota kũgĩa na mũciĩ wakwa na hote kũrĩma mũgũnda wakwa na ngagetha irio ngarĩa handũ ha kwĩhoka mũndũ andeithĩrĩrie na irio na MC Karanja ndamũhoera Ngai aikare mĩaka mĩingĩ mũno Saidi mena kari na gĩthukĩ na kabi na roba ndina maũndũ mangĩ no macio andũ makanitha ũcoka ikare thĩ aca ndĩmekerera muziki ndũgerie Ngai ĩtaigio batithio kari ĩtaigio ndĩraida batithio ndĩraida cia njera na no maigua cinjaga mũno ũngĩmaina cia we nĩ rwĩmbo mora Gĩkũyũ ũngĩhota kũina ndanyire na ũkorwo rwo muruti prison wendire atĩa mwarimũ ũcio catechist metagwo catechist arimũ acio mahonokagia andũ catechist ti casist okaga agatũhunjĩria agacoka akaina rwĩmbo he rwĩmbo ainaga weragwo mwanake mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka mũirĩtu mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka mũtumia mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka mũthuri mũhonoki no tatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka no ndiakanyitire biũ nĩatĩa MC Karanja yes Mutahi Kirunyu Reria Kirunyu Gatuba rĩu we gũkũ tũrĩ nĩ kwau gũkũ rĩu tũrĩ nĩ gwakwa nyũmba nĩ ya kamwana ka mũrũ wa maitũ rĩu gũkũ nĩkuo gwaku ũrona tũroka tũraka nyũmba rumu cigana igĩrĩ ĩni nĩ njega we ndiona rũciũ nĩ ĩgathira ngona atarĩ wĩra gũtũrĩra hau MC Karanja rĩu ĩhana ũguo rũciũ no gwĩkĩra mabati na mũrango waiga nyũmba ĩno nĩkĩ ũrĩkaga nayo rĩu ĩno nyũmba ĩno nĩ ndĩhotaga kũiga thaburia ho na icembe na gĩciko ngahota kũingĩra mũgũnda kũrĩma ndiunaga ngaiga ngũ hau ona mbura yaura ona akorwo no ndukũ ndĩrugaga no korwo ndirĩ na nyũmba ndingĩhota kũiga ngũ thaburia ndingĩiga ho kaĩ ahiki matendaga mũndũ ũtarĩ na nyũmba ndagĩkoma nja ndagĩkoma ahiki kaĩ mendaga atĩa we kũringana endaga nyũmba na gĩtanda no mũndũ rũme no akome nja nake mbura yaura one mateco anyita MC Karanja nĩ ũrĩ wona mũhiki agakwenda seriously ĩni na athia 2002 ngĩmahũrĩra rwĩmbo rwa Sami Mũraya Subukia Success ndamahũrĩra magĩkwenda makĩnyenda 2002 ndarĩ na magego mothe wona rĩu ndiarĩ na mbuĩ nyingĩ warĩ a handsome man ndiarĩ a handsome rĩu wĩkĩ rĩu ndio handsome bado amwoni ũrĩ handsome na mũhiki angĩkwenda ũkenaga acio manyendire marĩ erĩ marĩ ma Sunday 8 no mwone oire degree na akĩgũra ngari rĩu kĩũria mũndũ ta ũcio no akũgeithie mũngĩtũngana nĩ mahikire nĩngeraga na hau ngona kangĩ getagwo Mĩrĩ no ũkĩende kau nĩ kahikire ka ũrakĩenda andũ arĩa mahikĩte na andũ kũragwo hĩndĩ matiarĩ ahiku marĩ thukuru 21 rĩu rĩ waiga mũirĩtu matumia mendaga atĩa mũtumia endaga mũndũ mũhonoki na nĩkĩo ũrahonoka nĩgetha akamenya andũ ũngĩmũhũra tondũ nĩwĩtĩkĩrĩte Ngai no ũtarĩ mũhonoki nĩonaga no ũke no mũhũre ta rĩu kanda ĩno yuma ũkonaga ĩhana atĩ na nĩguo yokĩte mũkakĩũra akĩhitha kahora akapotea ũguo ĩkũhanaga tũkwenda kũhana ta mũgũrũki pombe nyuĩte na nĩrĩngĩ pombe ĩrĩ mũrĩũka o thaa kenda na inyanya rĩu we ũrĩtagwo ithe wao rĩu ndũĩ rĩu mũhiki ndaikia mũhiki rĩu ti harĩa onekaga ũrĩa ndĩtagwo ithe wao nĩkĩ tondũ ndũngĩmenya itakĩrĩ nake
ndaikia riu kana gake ndigitagwo ithe wake koguo no nginya oke na kana onaga ndikumuciarithia na agikara mundu atagite ihu ngugire unjikirire we ihu tawa mucikara nja no kiumia kimwe koe nario wina hinya muno no gutiga guku uriuka na nisani ndugokera ngari iria oka nisani ukumira haga moka maguru kahoro tuku kahura murango hingura ni mutahi wanjira njuke era gwikira ihu mutahi ni mukuru muno ani ndi mwirita karajoka ndukamurere thina oka tu mukaingira gitara mugakoma yo ni mukakwatangirega kivega cira ena ihu ucoke riu ndimutindike na ihu riu rekera ni handu marugane riakwa gwathiaga ni MC ukithaka mukano wake cianani ndingo kurutira wira riu ucio eni ndu andu angi ni mekundunya muhingi ucio no we ndungidunya we riu ndingioya mwanake ta uyu no aikare uguo aregere gwakwa ahure ngeta no we ndungijuria we nuramenya mutahire ndimuteithetie ndakinya muhiki uyu ndimwite agie nake na ni ndimwikirire ihu ndikumwira ngumwira mundu ukuringa uria ndi mukuru ndara muwikira ihu mwanake MC Karanja wanjakire nyumba ino ndenda gwika ari we agwika ugihu bagihu njuke nani gwika kana ihu inene ogigwikaga ndikirire ati ingiregera ndukwenda ugoka njuke na ndiki na thie nyo mundu kumwikira ihu wes oginya mwikare nake kindu 1 week riu nguthamira Nairobi njuke guku ni wira ucio kundeithiriria kwa muiki ucio ni uri ndihaga aca ndurigwa muri ona kurugira irio na tokinya ikare wa wiki no ukata Saturday umwike Saturday ucoka Saturday wa irio ucoke Nairobi ucoka Saturday ndori uko wakora nyambete kumwika enda ka rakiregera riki atadetha baka ni maingiragia kiria riu ri tapa kina riu kara kau ni ukarera wega mugondo kiri o ye ko ni irio cia mugondo yo na marigu na ngwaci hazi marisa wewe na hinya riu yeni yeni ataweza Nokodi na mugondo ndigihota gukarera riu na karera kirera kirunyu ari mahare waiga ndungitigira mwanake ta uyu mutumia no adunya we kahari tarwa kahari kari ndangidunya we tamurore wega niramurora we nama kaina no ekire mundu mukaihu na mutigire we ku no aruta wira wa AI he mundu rutani aramenya no ndu mundu taramunya ndangenda horo wake to no amurehe acoke augirwo butuku ati ni atunya na mukaya nawe hindi tariu ugu ranjira ngondi guku we uri koragwo ku ni to ngome ona nja ni kana handu kimunanda-ini ugu kana unjinduragire hau unjirage uria nguthie to njikare hau ndu ni wakwamuka tugutwaritie nake na kuri ndekirithiri kwi sister ndari ore nyina ndimugure ndikana nake ndiamugwikaga no ndamunyitanyitaga muno uguo nimwira tondu ni thuka na guoko kanyoka mariki akuire ihu akimoira aikira kihi no amuraceirie gutira twikire njaka nyumba nigetha arehwo guku etagwo wanjaka ukora cia mbeca cigana nyina njitirie 10,000 na mburi igiri na ithanduku ria taskana ria soda Agwa MC Karanja ate njira gwitiria ki 10,000 na mburi igiri na ithanduku ria taskana ria soda no kunyira taska eize na muru wa nyina muiritu soda ti kia honoki bakanyua atiria honoki kai honoki batajua njohi asa ndanganyua honoki ndaga soda kana chai yeni na kamwiri wake gutiri hindi uingiragia heho to ndaranyua pombe mwana kau mandu kura ni mundu pombe muhurite mu riu we nunyua njohi we ndimekumetia muno tari tarakenda kunyua na kone nyua njohi ndingira kwa ndukiguriraga na riu wahonoka ni uri nyua thigara acha ni uri nyua njohi acha ni uri komaga na hiki ukoma na muiki atire thambi tondu Ngai ni ombire Adamu na Hawa aico akiumba gikuru na mumbi ndo ndi muhiki waku ni muhiki waku no ti angi ngithigi mahota ni ucio ndire mwikaga gakomo hare akaruga irio tukaria ngawa icembe ngari mariba gacoka ho nduke muiki teu ndingimuhura shoti imwe kiroko no njikare nginya hwaini itakumuhura ingi
Nona di mutindagirira hau. No ndukine wakome haria na ni ngome hau. Tura mastori kama hurira mamuziki ugo na kanua. Uri muhinagira atia muhiki ucio waku? Na gita kanua. Ucio muhiki uri muhinagira atia? Tariu no boru ndahuriria hiki na makinyonia wasawe mura rwahuritwo. Tete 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 tete. Tu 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 Titi Maria Mariamu Nesori Madi Arava Toto Yadia Tira Gokinya Quasi devate in aku Aurina Nia Mosete Okajani Gerabujo Nago Nia Jokanina Nebo Nadia Tira Gokinya Ti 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 tu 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 Ukageithia mabundi no gatugeithia Uri aga mabundi Ndamugeithia arauga Ngai ebara Jesus Christ Uri baide Uri na hinya muno wathakira nyumba Gathia nginyagia niĩ nyama kĩma mũraya ndionire bunju gathia niĩ ngeterera mbathi ĩrĩa thiaga Maraba gĩtĩ kĩrĩa niĩ ndaikarĩte tũkĩrigania na mũirĩtu haiya Sabe Mwana Junior Subuki Success Tegathira hau utanagitugeithia ongerera kibungo kimwe nigetha tugeithie na kahari na githuki gathia nginyagia nyama kĩma mũraya ndionire bunju gathia ngeterera mbathi ĩrĩa thiaga Maraba MC Karanja wĩ mwega kari wĩ mwega githuki wĩ mwega gĩtĩ kĩrĩa niĩ ndaikarĩte tũkĩrigania na mũirĩtu akĩnjĩra etagwo Hadija kwao mũciĩ nĩ Sumaria akĩnjĩra wĩra wake agĩraga indo Maraba agatwara Mogadishu na Addis Ababa Ethiopia haya nĩwarĩkia acha rĩu ũguo nĩguo rinagira mũhiki waku mũkomete haha eka kanina gothe na ngamũhũrĩra kangĩ na kangĩ rĩu koguo maica maku nĩmekũgarũrũka biũ endia akena mũno nĩona ata tũgagwakĩra nyũmba mũthenya ũmwe Urageka ithe ti weno rĩu ngoro yaku ĩraigua atĩa tatwĩra ũrĩa ũraigua ndaigua ĩkeno mũno sana zaidi na bado haya ũngĩra Ngai atĩa ndonjerire Ngai ũteithie MC Karanja na kahari na gĩthuki maikara mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũndeithĩrĩria makanjakĩra nyũmba na ndingĩatũra njaĩra nyũmba noguo ndakũhoya Ngai witũ Jesus Christ mtoto wa Mungu kora kimukuma rĩu atĩ we nĩ wakena mũno tera macambĩki maku rĩ ũraigua ta merĩ ũraigua wakĩrwo nyũmba ndaigua wega mũno ndona nĩndĩrakĩrwo nyũmba nĩ MC Karanja mũgũnda-inĩ wakwa gũkũ nguyo-inĩ rũtune ambaye rĩu ndigũcoka gũkoma handũ kĩbanda-inĩ na nĩnguonaga kũrugagĩra irio na mbura yaura ndiuragĩrwo na nyonaga kũigaga nguo njoka njarie mũhiki ndĩmwĩkĩra nyũmba-inĩ ĩyo tũkarĩmaga nake no macio nĩ namo tiĩ na mangĩ thank you so much asante sana rĩu nĩtwakena mũno tiga maica maku nĩmegũcenjia na gũkũ nĩ ũrĩrĩmaga na gũkũ nĩ ũrĩikaraga ũkenete mũno mũgũnda ũkĩrĩ no nĩtwagũkania ũhoro wa kũnyonga manike please kũnyonga manike kũu ti kwega ndanyonga manike nĩnjokaga ngatigara tũmakindi maũndũ macio ti mega mũno takanie mabundi mayo merĩ na matikananyonge manike ĩnyuĩ mabundi mũtikanyongaga manike tondũ wanyonga manike mũndũ atigara tũmakindi hau ti wega tũranyita kũnyonga manike nĩ kuga kũnyonga manike nĩ gwĩka atĩa kũnyita mũnyitara guoko mena gĩthũngũ gĩthũngũ ndiũ biũ wanyita mũnyitara guoko ũgatia nĩ mũhiki ũraguĩka rĩu ũguo ũmĩte moko ũguo rĩu weta no ũhakire maguta kana thamuni niĩ tene ndahakaga maguta kana thamuni ngĩmenyera rĩu thuka itahakĩte kĩndũ na nihĩte maita merĩ ngahaka mũtũndũ ndathiĩ gũthuka ngaigua mũrĩo mũno ngahihĩria mũirĩtu itekũmenya gũthiĩ kũguta guoko kona karonda tigara ndeto icio we na nĩ ndĩragũkania ũhoro ũcio ndũtigane nĩ makĩrĩmwo arakĩaria Indaga kunyoka manike. Ona gĩthaka to rĩgĩra ta kuno kĩraga mũndũ kana. Ĩra kĩrage mũndũ. Rĩu rĩ ithuĩ tũkire gwakĩra kanyũmba gaka. Nĩ kanyũmba ka rumu igĩrĩ. Na nĩ kanyũmba ka mabati. Nĩ kanyũmba kega. Mũno MC Karanja. Ngai oige Karanja MC mĩaka mĩingĩ mũno na mbeca nyingĩ mũno. Na ndĩrĩria mũno. Ndũkĩhoere. Timo macio. Hoera.
Tukire moko na iguru. Na nyona iho atwa tu stare tu. Wa githungu. Ndiga. Wera githungu. Our Father who is at heaven, be thy your name, for the kingdom is yours. And don't bring us to the temptation, like us, as how we hate others, forever and more. Amen. Help Karanja, MC, to stay many years. Oh Lord. Amen. Nagara joga kugribi. Wera gikuyu. Iga ngobia yo thi. Eko dio. Nduki wera ciugo ciaku. Yasa. Wera ciugo ciaku. Ndikimonya ndikirora githuko kuu ni mwarimu abudithitie. Eni. Eko ndabudithitie kuhana kio. Eni. Tondu riu kire atweka ni Ndiga ugituhore na kahari. Tondu riu kire kuu tuhoere na gikuyu tuhorera mwathani aturathime na arathime mafans. Mahoere. No gicokie ngatho no kihoya mahoya-ini maku ucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gukuhe nyumba no mucokerie ngatho ni tondu wa gukuiga muoyo guteithio tige manki na riu ni agutwara thiini wa gikiro kiria kingi na ithe ndugukihonoka cokia ngatho riu ngwiciria gitagwo mutaikiro Katuba ndienda kuhoya ihoya kwe Ngai witu rauga na ritwa ria ithe na ria mwana na ria Roho Mutheru amen. Rauga Ngai uiga Karanja MC miaka mingi muno na kahari ona mabundi ma maraka ona ni hamwe ndio twagutuhotithia guka nginya guku nguyo-ini Nyeri tutune na nyumba ambiria gwaku ndakuhoya ku Ngai witu uthii na mbere gutumenyerera nginya magana-ini ma miaka ndirĩ na maundu mangi no macio Ngai witu amen. Karia na usimeti wikaga ndingĩmenya kuhoya muno ndithiaga kanitha ndingĩmenya gũthiĩ kanitha no hote kuhoya riu ri wamuhũraigire ati we wiraga ĩ yasa ndamũririe ati no wende mũtairi ĩyo nĩ raga ya mũndũ ndũkĩnĩ nĩ njũĩ kũnyonga manike nĩ amenyire nĩ ũnyonga manike ndĩrenda mũhiki ũtoe agũkũ matiũĩ ũgathiri kũmwetha rĩu harĩ ona thĩna wa irio rĩu mbagĩria kwĩhang'ia na irio ũrĩa ngona irio rĩu wona irio ũgathiĩ wĩke ũgathiĩ hau thoko-inĩ ndingĩciona irio no nyendirie mũgũnda ũrĩa wĩ kĩanda harĩa nyenderie mũndũ ũcio wĩ Nairobi rĩu ndĩonaga rĩngĩ ndĩhoyaga tu irio gũkũ kũrĩ andũ no ndũgĩ nyũmba ĩhoti ũhoro no thiĩ kabarũa na ngũre mũtu kũndũ kũhikania no njae kũhikania ndingĩaga irio cia kũrĩa we mũingĩ nake no irio arĩendaga ngamũgũrĩra no nyũmba tondũ ĩkomaga ta rĩu wanjĩrĩte nĩ ũrĩheaga irio angĩkorwo nĩ ũrĩheaga irio ndigũkĩhikania niĩ ngũhikanĩrie we mũtai we ndũrandwarithia ũhikanie wahikania rĩ ngwĩkĩrĩre mũtumia ihu na ngũheage gĩa kũrĩa tũkũbamĩre wakĩrwo mũtumia tũgwethere ngũheagĩre irio na ngwĩkĩrĩre ihu we wĩra waku nĩ ũrĩkũ ndĩaria na mũhĩrĩga mahota kwendia kĩmũgũnda kĩna gũkũ tũkahane mbeca. Aya, thank you so much, asante sana. Tukire gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri wĩtagwo Mũtahi. Mũtahi nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendaga kwaria ũhoro wa ma na nĩ tũmwendete mũno. Tukire gũthondeka nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno nĩ ya rumu igĩrĩ na kũringana na ũguo ĩhana. Nĩ nyũmba ya mabati. Nyũmba ya mabati ĩkorwo ya rumu igĩrĩ, rumu ya mwena ũrĩa na rumu ya mwena ũyũ. Nigetha Mũtahi akona handũ ha gũkomaga, koguo ũkorwo na bedroom and sitting room nigetha akahota gũkorwo akĩruta mawĩra macio mothe. Nĩkĩo gĩtũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ngoro ya Mũtahi nĩ ngenu mũno nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ rĩu ena mũciĩ, atĩ rĩu nĩ ũrĩnũka ũgakorwo wĩna mũciĩ. Ĩni nauga nĩ wega mũno MC Karanja nĩ ũndũ wa kũnjakĩrĩra nyũmba. Ngwĩrie nũ gwakire nyũmba ĩno? Nĩ weũ. Ndũmĩtwo nũ? Nĩ Ngai na Jesu Kristo. Jesu Kristo nĩ ũnjĩrire nĩ ũmũĩ? Ĩni arĩ kuo na waiga nĩ ũkũhonoka? Ĩni rĩu ndingĩhonoka andũ acio makanitha nĩ maheaga mũndũ irio kana gwĩka mũcango magoka makahoera ngona mbia ngagũra mũtu ona ndakũhonoka nĩ gũteceka mũno no honokete rĩu ndakĩona mami akĩmeta makahũra ndarama hau makamũhe mbia akagũra irio na tiga ũndũ athiaga kanitha matingĩokaga manyita MC Karanja kwa hivyo nitaokolewa na nĩthiaga kanitha mami athiaga harĩa nĩ ũrabatara kũhonoka kabisa ona korwo na 64 years
maitũ arakuire ena mĩaka 96 no ndigĩtie 32 years na 32 years ndingĩhonoka no korwo na mũhiki na kana kamwe nĩguo ni Ana uko wina twana tutatu. Yeni, miaka 32 years. Ndigatha riu nginye 96. Tonda maitu akuire kia. Kabe ugaku hare maitu anyu akwiriire. Ngwiriire ho. Kana ona ringi njage gukinya 96 years. Ukinyie ki? Eta 70 kana 80. Na ringi ndigikinya 70 heo bia ciakuru. Hau naho no ndiragia muhiki na mbeca icio. 70 ndwagitigia miaka 6. Na ndige 6. Na ndikirwo cio. No wende thirikari ikeikurukie uke miaka 60. Thirikari? No mamenye. Ndu akibande kia ndoete. Ni kana 58. Riu ndingiokerera miaka no mamenye ndamahenia. Nderehe ndimeni cira. Atiweka kukurehere ndimeni cira. Niguo ni MC. Niguo ni kwaria mambo ya kweli kabisa. Ako ndigite 6 years. Ni hiyo tu. Niathire. Na riu niguthire tondu na nyumba. Riu ndiguca kuhurwo ni heho. Heho ni wengia tumanjikare miaka ta 70. Na 69 ni ngue. Ni nukoma handu nja. Ona gato gakwira ku. Mwana kuu Murang'a. Najagirwo nĩ gũkwĩra gũkũ. Ndakwĩra Murang'a andũ aya matihota kũngĩra. Sawa no ndũigani ũkĩhonoka. Ĩni. Ndakoragwo. Ũretagwo evangelist. Etagwo ACK. We ũretagwo evangelist. Aca. Ndetagwo Joseph Mutai. Ndũkwenda evangelist. Aca. Nĩ ndwajia nĩ ũrĩhunjagia. Ndĩhunjagia. Andũ arĩa mahunjagia magĩtagwo evangelist. Evangelist. Riu no njetirio Evangelist Mutai. Ũretagwo Evangelist Mutahi Gatuba Kĩrũnyũ. Atĩ ũretagwo atĩa? Evangelist Mutahi Kĩrũnyũ Gatuba. No njĩtwo ũguo. Haya, thank you so much, asante sana. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. O taguo twakwĩra tũgũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ. Tukwĩraga ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ arĩa Ngai agĩtũteithia tũmateithĩrĩrie, na no tũrathiĩ na mbere na kũmĩaka. And soon and very soon tũgũkwambũrĩte tũkinyie harĩa tũkinyĩte ũguo. Thiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩ-support wĩra. Nĩ tũkwĩra ũga-support wĩra ũyũ. Nĩ tũtegũkorwo tũkinyĩra andũ aingĩ mũno torĩa tũngĩhoteteka. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ aingĩ mũno metaga Ngũgĩ wa Karanja MC Partners, arĩa monaga nĩ mekũheana indo ciao, tũkanyitanĩra nao tũgakorwo tũgĩteithia andũ aingĩ mũno torĩa kũngĩhoteteka. Ndiũĩ kana wĩ hau no ũtuĩke ũmwe witũ, tũthiĩ na mbere na gũ-support andũ ta aya. Kwĩna andũ aingĩ mũno matwetereire, angĩ marakoma nja, angĩ matirĩ na mabati, angĩ matirĩ na kĩ. Ũngĩigua nĩ ũkũhutio nĩ Ngai na wĩigue kwenda gũ-support wĩra ta ũcio, nĩ wega gũikara ũgĩtwaragĩria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno torĩa tũngĩhoteteka. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na ũtugi waku. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, na wĩra wa Ngai no nginya ũthiĩ na mbere. Ngai ũrĩa watũheire mawĩra maya, we nĩ aprovidaga resources ciake, na ithuĩ twokaga ũrĩa tũkũhota gwĩka noguo twĩkaga. Mau mangĩ tũgatigĩra Ngai, na Ngai agatuĩka wa gũkorwo agĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Mũtũrĩre wa Mũtahi rĩu wĩna andũ arĩinũkaga na akona na maica make magatuĩka ma gũkorwo magĩcenjia. Na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ, gwĩtĩkĩra gũtũ-support, gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, gũ-subscribe, gũ-share na comment. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa Mbarĩ ya Marigũ. Nawe wĩtagwo? Wĩtagwo Mũtahi wa Kĩrũnyũ wa Gatuba. Wa Mbarĩ ya Kiune. Haya, ningĩ twakũrĩkĩra nĩtwakũmenyithania atĩ wĩna mweke waku wa mwanya mũno gũkorwo ũgĩaka gwaku. No tũremwo gũka gũgwakĩra, no we no ũhote kwĩyakĩra. Ũngĩhota kwĩyakĩra atĩa? Angĩkorwo wĩna kĩeya na kĩeya kĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkĩoya nĩ gĩaku, ũrabatara gũkorwo ũndũ mũhũthũ tu. Ũgathiĩ gwa Promito, wathiĩ gwa Promito ũkamenya ndĩrenda gwakĩrwo kĩeya kĩna, wathiĩ mũkaiguithania nao. Mũkĩrana atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwaka nyũmba ya bedroom ĩmwe, bedroom 2, bedroom 3, bedroom 4. Mũgatanũra nĩ mbeca cigana angĩkorwo wĩna kĩeya gĩaku. Magakwĩra atĩrĩ nyũmba yaku cost mirioni cigana ũna, ũrĩrĩhaga mbeca cigana oro mweri gwa kahinda kaigana ũna. Ũrabatara ũkorwo wĩna kĩeya, kĩeya nĩ gĩaku, mbeca ciria mekũhũthĩra gwaka kĩeya kĩu nĩ ciao, koguo gũtirĩ kĩndũ ũraruci. Na nĩ njĩraga andũ arĩa me nja ya bũrũri nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩakĩrwo mũciĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnina Promito Sacco nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩgĩa na mũciĩ. Mere Promito Sacco, delivering your promise. Mere ũguo. Promito Sacco delivers your promise. Your promise. Ĩni. Yoguo. Na nĩ mũhandi Sam. Ĩni. Ndĩrahota kũnyita gĩthũngũ. Wĩ mũhandi Sam. Haya, mũndũ ũtarĩ watũngana na kahari andũ meigaga nĩ mendaga kuona kahari. Ũngĩmera kahari hana atĩa? Ndingĩmera kahari nĩ mwana wa MC Karanja. Ũguo tu. Karata, rũndĩ rũngĩ ndingĩaria. Ahana atĩa? Mwana wake ndingĩmenya. Ũguo ũrakĩmuona? Aca, ndingĩhota. Uge atĩrĩ nĩ mwerũ, nĩ mũraihu kana nĩ kĩ? Aca, ndingĩmenya ũrĩa ahana. Ndũĩ ũrĩa ahana? Ndĩramuona? Ndĩrakĩmuona rĩu no ndingĩhota kũheana mũmbĩre wake ũrĩa ahana. Ti mũraihu? Nĩ mũraihu? Ona kũraiha kũu ndingĩhota kwĩra na ũhoro waku. Ena njuĩrĩ? Njuĩrĩ enayo. Ona ndingĩaria ũhoro wayo biũ tondũ tarĩu akĩrĩ mwenje gũkũ mĩena-inĩ. Ta mũkora? Aca.
nä ndä Twoguo toko nä maå ndå make å rä a endaga gå ikara kaya nyua mboca yaca na nyuaga na akorwo nä anyuaga ndingä menya twä tå tikaranagia nake nakorwo tå ikarania nake no no menye ta rä u ona niä atakä ka ndä nyuaga nä ndigå kari ndä rä ona ngä nyua ona å takä rä wona ngä nyua we ndå rä wona ngä nyua we rä korire å gä cimba thaa må gwanja na riåa no ndianyuä te nä kå ngora ndä mä togetie nä guo hendaga no akorwo ndanyuire harä a gä thaka-inä na ä kä ongo ndå ngä hota kå menya tanyuä te to nginyagia nyue karanja nä tiguo haya thank you god bless you